Ngathĩ cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti ya mwanya tabarĩra nĩ uge waku harĩa tũkoragwo tũgĩcira maũndũ matiganĩte ma mbeũ njĩthĩ. No mbere ndaya ndĩrakorwo ngĩmenyithio kũrĩa mwena wa Kiambu aikari a Kiambu nĩ marekereirie uge wao kũhetũkĩra mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga, na no wega twambe tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩigua na uge wao rĩ nĩ ũrĩkũ. O ũrĩa matukũ marathiĩ noguo kamĩtĩ ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ nayo ĩhakuhĩ gũkorwo ĩkĩanĩrĩra kĩhĩtahĩtano kĩa ithurano nene iria irorete kũhanĩka mwaka ũkĩte, na ũguo noguo arĩa nao marenda kũhũranĩra iturwa itiganĩte mareyumĩrie na gũthiĩ kwendia cioneki ciao matũra-inĩ. Aingĩ a arĩa meyumĩrĩtie nĩ mbeũ njĩthĩ, na hihi tũkĩũria rĩ nĩ moritũ marĩkũ mũrĩ namo kana nĩ mathĩna marĩkũ mũratũngana namo hĩndĩ ĩrĩa mũraumĩra kũrĩ mũingĩ gũthiĩ kwendia kĩoneki kĩanyu, oro ũndũ ũmwe kũmera nĩ mũrenda kũrũgama iturwa itiganĩte na kũmahoya kura? Wa mbere ha marĩtwa njĩtagwo John Gacoka wa Wangari, na matũra-inĩ maranania ndawa ya Limuru. Ndĩrahĩtahĩtanĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Limuru na tigiti wa United Green Movement. Ũndũ wa mbere ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo nĩ ũkunderu wa kĩmbeca. Ũgakora atĩ ũgĩthiĩ matũra-inĩ ũngĩkora nĩ ũraria na andũ kana hena ũndũ ũreka itũra-inĩ, mwarĩkia kwaria mũndũ ũcio ũrarĩria nĩ arabatara ũmũtigĩre kĩndũ. Ũgakora challenge ĩyo nĩ nene mũno kũrĩ ithuĩ. Wa kerĩ, hena ũndũ wĩgiĩ andũ arĩa tũracindana nao nĩ mahotete gũcokanĩrĩria indo, na ta rĩu niĩ nĩ batarĩte andũ mangĩnyitĩrĩra ũndũ wĩgiĩ blogging kana kwaria ũhoro wa manifesto yakwa kũrĩ andũ arĩa me mĩtambo-inĩ. No ũgakora andũ acio wa mbere matirĩ na wĩra. Wa kerĩ, ona mangĩenda kũnyitĩrĩra nĩ ngũremwo nĩ kũnyitĩrĩra bill ciao. Rĩu ũgakora nĩ ũndũ wa ũkunderu ũcio no maremwo, no ũkore rĩmwe nĩ mararemwo nĩ kũgwatanĩra na niĩ. Na wa gatatũ nĩ ũndũ wĩgiĩ kũhota kũnyaga matũra-inĩ. Ũnyiti mbaru wa ciama guo nĩ ũrarorwo hihi nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩranyitwo mbaru na kĩrĩa ũroka nakĩo kana nĩ kĩrendeka itũra-inĩ rĩrĩa ũrahoya kura? Nĩ ngũranĩte atĩ angĩkorwo hena kĩndũ kĩmwe andũ aitũ mararora nĩ ona ũgĩũka na kĩama, tondũ in the past nĩ tũkoretwo tũgĩbuata ciama na tũgatigwo handũ hatarĩ hega. Rĩu niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marathiĩ makĩraga andũ wakamũiria ngwĩre kĩama kĩrĩa ndĩ nakĩo, thikĩrĩria ngwĩre kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo, tondũ no njũke na kĩama na ndirĩ na kĩoneki. Ona ndahĩtũka itarĩ na kĩoneki ndigagũteithia wĩ mũikari wa Limuru. Koguo ona andũ magĩũkaga na ciama amba ũthikĩrĩrie mũndũ ũcio rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ angĩenda gwĩkĩra andũ a itũra rĩake, tondũ nĩ tũkuagwo nĩ ciama na rĩmwe nginya mĩkora ĩkagera ciama-inĩ. Koguo kũringana nawe thogora wa gwĩka kambeini wĩ igũrũ makĩria kũringana na harĩa waigirwo nĩ arĩa meita-inĩ kwa ihinda rĩrĩ? No njuge atĩ arĩa mokire mbere itũ kana arĩa makoretwo ho mbere itũ nĩ maigĩte precedence kana mũbango ũtarĩ mwega wa kĩũteti, atĩ handũ ha kũmobilize ũrĩa ũngĩteithio ũmobilizaga ũrĩa ũngĩruta mbeca nyingĩ. At that time nĩ ũkũhenia andũ tondũ no mariganĩrwo wĩ mũndũ mũthemba ũũ. Koguo arĩa marĩ ho gabere gaitũ no ndĩmere atĩ presidency ĩyo maigire ti njega, no tũhote kũmĩcenjia twĩ arĩa meho thaa ici. Nĩ thank you mũno. Macio nĩ mamwe ma mathĩna marĩa maratũngwo nĩ mbeũ njĩthĩ makĩũrũra matũra-inĩ kwendia kĩoneki kĩao na kũhoya kura kana kuga nĩ mekwenda kũrũgama iturwa itiganĩte cia ũtongoria matũra-inĩ. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho mũno makĩria Charles na aikaria kũrĩa mwena wa Kiambu. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩũrania twaingĩra kũhoya kura, tũrakorwo tũkĩamũkĩrwo atĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthoma, nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya. Wa mbere tũingĩrĩte irebe-inĩ kana kuga ithuĩ no twende gũkorwo tũkĩrũgama. Mũndũ gwĩtwo wa Waithĩra tuma harĩ we nĩ tũkoretwo tũkĩona ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ mũno makĩria, tukauga atĩ ithuĩ twathiĩ gũthurwo tũgũthiĩ ona kwarĩria mbeũ njĩthĩ tondũ ithuĩ tũrĩ mbeũ njĩthĩ. No na riboti iria ciĩrĩga kuma ica ikuhĩ ti aingĩ makorirwo makĩoya kĩndũ gĩtagwo kura. Nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkũringĩka thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gũkorwo atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ megũkorwo makiumĩra nĩgetha makorwo magĩthurana? Nĩ kĩũria kĩritũ mũno makĩria, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo history ya ithurano
nĩ ũkoraga atĩ ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkĩte gwa kahinda karaihu mũno na ũgakora atĩ kaingĩ rĩ andũ a mbere gũkorwo makiumĩra o kambĩ o yothe wathiĩ wĩta mũteti kana wĩta ũgĩetha gĩtĩ gĩa ũtongoria andũ a mbere kumĩra makoragwo me yuthi no andũ a mũico kumĩra gũikia kura makoragwo marĩ a yuthi na ũndũ ũcio nĩ tũrawaragĩrĩria tondũ tarĩu ona kĩama-inĩ gitũ kĩa DCP kũrĩ na nomination ici irahanĩkaga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Karaũrĩ andũ arĩa marathire a yuthi mũndũ ũgwĩtwo wa Karura mararĩ just 5%. Marathire 5% na twarĩ nawe haha Friday nĩ njĩrĩga haha gũka the other week na tukauga atĩrĩrĩ no tũrathiĩ na mbere na kwarĩria andũ ayethe na nĩgetha matuĩke a gwĩkorwo atĩ nĩ mekumĩra no ona marĩirio ũguo rĩ tũrona atĩ Karaũrĩ andũ aya angĩ rĩ mararĩ 95% but 5% nĩo mararĩ yuthi na kaũndũ kau rĩ no ũkore ga trend kau gathiĩte gagakinya nginyagia nĩ gegũkinya harĩa gĩthurano-inĩ ũguo ũndũ ũrĩa tũngĩka rĩ nĩ kwaga kũnoga twaga kũnoga rĩ tuthiĩ na mbere na kũmarĩria nigetha onokorwo tutikahota ati gũtuĩka nĩ tũgũkinya harĩa hagĩrĩire ati maumĩra 50% maumĩrage 70% maumĩrage 80% no tukorwo tukiona atĩrĩrĩ tuge atĩ ũndũ ũthiaga ikinya gwa ikinya we have to look at the first step in faith tutige kurora the whole staircase ati twathiĩ rĩ tukarĩria ukamenya ũmũthĩ rĩ nĩ ndawini mbeũ njĩthĩ andũ 5 rũciũ rĩ nĩ ndawini mbeũ njĩthĩ andũ 10 na nĩgetha rĩu tuthiĩ tũrorete trend ya gũkorwo tukiambatĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo percentage ĩrĩa nĩgetha tũgĩthiĩ kukiuga nĩ ithurano ingĩ igoka rĩ ayuthi makorwo mamenyerete kĩndũ gĩgwĩtwo matua mao rĩ nĩmo mabata mũno mũno makĩria no ngĩrora yuthi nĩ 70% na ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ithuĩ ayuthi ona tũtibataire gũkorwo tũgĩkaya nĩ tondũ tũkayaga ũtongoria mũru tũgakaya kĩndũ gĩgwĩtwo wagi wa mawĩra tũgakaya kũhinyĩrĩrio no in the real sense ithuĩ tũkoragwo twĩna hinya ũrĩa mũingĩ mũno ithuĩ twĩ yuthi tũngĩnyitana tuge atĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũgũtuĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ ũrĩa tũtekwenda no tũhote gũkorwo tũgĩcenjia bũrũri witũ no hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũkiuga atĩ ithurano ciĩna wenyewe ona nĩ ũthiaga kũrũgama handũ ũkerwo kĩu gĩtĩ rĩ nĩ kĩrĩ mwene na tondũ ũrerwo nĩ kĩrĩ mwene rĩ gĩtĩ thĩinĩ wa gatiba rĩ gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo gĩkĩ nĩ gĩaku na gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ wothe ena right ya kũrũĩrĩra gĩtĩ gĩothe ũguo ũndũ ũrĩa tũbataire gwĩka twĩ ta yuthi rĩ tũbataire hingo ciothe tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ hinya ũrĩa twĩ naguo wĩ moko-inĩ maitũ na matua marĩa mothe tũngĩenda matuo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo bũrũri rĩ no tũkorwo tũkĩhota ithuĩ tũtikwenda rĩrĩ tũinagĩre keki twĩ harĩa nja tũkaumagaria mũndũ agathiĩ akoya keki tũkwenda tũkorwo twĩ hau metha-inĩ ĩyo nĩguo yes Chuchu thirikari ĩno ĩho kwa ihinda rĩrĩ rĩ kanitha nĩ yanyitire itemi rĩnene mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yakorwo ĩkĩingĩra rĩrĩa ũrakoragwo ũgĩcera ũguo matũra-inĩ nĩ ũraingagĩra makanitha-inĩ atungatĩri marakwĩraga atĩa na ndĩrakũria ũguo nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ arĩa magũkorwo makĩingĩra makanitha-inĩ na hihi makorwo makĩamũkĩrwo nĩ atungatĩri thĩinĩ wa nomination iria cirarĩ ho kana kahinda kau ndĩrakorirwo ngĩthiũrũrũka nĩ ndĩrakorirwo ngĩthiĩ makanitha mũno tarĩu nĩ ũrakora rĩmwe Sunday no ũthiĩ nginya kanitha ta 5 4 nĩguo ũhote gũkinyĩra andũ aingĩ ũrĩa kwahotekeka na kanitha-inĩ ndinona kwĩna ũregani mũnene makĩria wĩ mũyuthi na makĩria wathiĩ kanitha-inĩ no ametũtithiaga ũteti mũno mũno ũthiaga kũhoya mahoya ũgathiĩ kũhoya ũnyitĩrĩrwo tondũ rĩu ciaca cikoragwo cigũkũ nja no rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ we ũgĩthiĩ campaign rĩ kana ũgĩthiĩ kũhoya kura rĩ ndũthiaga kuga atĩ ndĩrenda mũcagũre kĩama gĩkĩ mũthiaga kuga niĩ ndĩ mũtongoria ndĩrenda mũnjagũre nĩguo njĩke ona nona makanitha nĩ ũmwe wa kũrĩa atongoria aingĩ mambaga gũthiĩ na no nginya ũgĩthiĩ ũkĩmathe kĩrathimo kanitha-inĩ na wamatha kĩrathimo nĩguo ũhote nginya gũthiĩ na mbere na ũhote gwĩtĩkĩrĩka ũgĩthiĩ campaign-inĩ koguo makanitha no nginya haya nĩ ũkuona ta kanitha rita rĩrĩ gũkorwo gĩtũhe mwerekera kana direction ya kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ ũkĩringithanio na mwaka kana gĩthurano kĩa mwaka wĩrĩga kũhĩtũka kanitha nĩguo nĩ gũkorwo ĩgĩtũhe direction no makĩria mũno rĩ
kanitha taru ingi ona ya twarä kä haro nao magä kwä ra kanitha wathiä gå tirä hä ndä magakwä ra matigakå he kura o ta må ikia wa kura hä ndä ciothe wathiä no gakwä raga nä ngå kå he kura nä ngå kå he kura koguo itua rä a kanitha må no mwena wa hunjia na atongoria makanitha nä gå tå he direction na nä gå tå hoera må no na kå hoera bå rå ri no mwena wa kuga atä cagå rai må ndå må na hau ndirona må no tondå hä ndä ciothe atongoria kanitha kana kanitha wathiä kuo hä ndä ciothe nä makwä raga nä tå gå kå he right nä kuga makorwo makiaria maheni nauga makorwo makiaria maheni tondå gå tirä hä ndä å ngä thiä kwä må ikia wa kura akwä re aca na hau nä ho ndärenda tå ke harä we må ndå gwä two thuo rä rä a wathiä warä ria aikia a kura nä hotaga kå menya kana nä marakå henia kana ciäranä ro ciao cia gå kwä ra atä mheshimiwa nowe nä hotaga gå korwo å kä ngä njä kona andå aya nä marahenia andå aya nä maranjä rama no nginya wakarura uhote kumenya na especially ungikorwo ni wirutite no kaingira siasa-ini ni kuga ni wirutire gukorwo ukiingirana na andu na kumenya mabata mao rimwe ona matakwirite niguo iyo ni quality imwe ya gukwira andu acio ni umenyaga kana ni marakwira ma kana matirakwira ma no kindu kimwe kimahitia muno ungikorwo we siasa yaku ati ni ciringi uigite mbere ugikinya girigiri uguo andu othe mabangite raini matatu othe makauga ni thuo riu hau ona ndungimenya no ucio no gakuhe na no utagakuhe no ungikorwo siasa yaku based on issue based politics ugakorwo ni urahota kuingirana na andu acio ni uhotaga kumenya andu aya ari gatagati ka andu aya 10 ri ni igana maranjira makinjira ni magathura keri kiugo kiu gia kanitha gwiciria ti kanitha ciothe na gutire thoko yagaga muguruki ti kanitha ciothe tungiuga ati ciahitithirie andu na ti ahunjia othe mahitithirie andu no ringi andu fulani no hakwa nie mwene ndaingira kanitha ri gutire kanitha itathiaga nie akarura na ndaingira nie ndahoerwo ri ona mahoerwo ngi hatire na thina tondu yo niyo responsibility ya kanitha ti responsibility yao guthutukania kana kwira andu Njoroge Kamau Kinuthi aca responsibility ya kanitha ona ti kuga DCP niyo njega kana kiria nikyo kiega ni kuhoya Ngai teithia andu aya utuhe ugi wa kwamurania na niguo ndimeraga andu agirigiri Ngai amahe ugi wa kuona andu aya marugamite itiri no ungihota gukinyukia girigiri makinya macio mangĩ kamwe waithira we mbeu njithi ukure mwana wa Caragita na rimwe ni urabatara gukorwo githi na wike tu project no nginya mundu wa mwira acaguritwo akorwo gika tundu tuigana na kuri aikaria a kuri arenda hihi gukorwo akirugama okay reke njuge atiriri to nginya tondu ringi no ukorwo ringi nduri no hoti no ukorwo ringi ni uri na kindu gigwitwo qualities cia utongoria uguo ri ni guthiaga ugakora ringi kuria matura-ini ri ringi ni kurabatara hihi kaundu fulani karenda gukorwo gagikwo na ringi ni getha ukorwo kinyitirira andu aitura riria kana ukorwo kinyitirira ringi mbeu njithi kana ukorwo kinyitirira andu aria maikaraga kuria uguo ri no njugi atiriri ungikorwo no hoti ucio wa gwika kindu gigwitwo project ri no wike project iyo na ungikorwo ringi utari no hoti ri ni ubataire na gukorwo ugithie na mbere na gukorwo kiariria andu ni tondu kaingi hindi ria tugukorwo kuria tukihoya kura ri o mundu ni akoragwo agithie na ena mweke wa kwiyaria na riu ri nitugite atiriri siasa iria ciekuo tha ici ri nitugubatara ati o mundu uria wakorwo ati ni aingira ri tugakorwo tukimurora na njira ciothe uguo ri ndugakuithie mundu ninge murigo wa gukorwo ati ndekite project fulani na ringi ndari no hoti ucoke umwire ringi uyu wikite project ino ri ringi niwe tuguthura no mona twaingira haria thiini wa kindu gigwitwo githurano ri mundu uyu athurwo ri egukorwo akiruta wira uriku uguo to nginya gukorwo ati ni ureka kindu gigwitwo project rĩrĩa warika kũrĩa macinani na makwĩra mheshimiwa tucine kini mheshimiwa ndina mwana mũrwaru mheshimiwa twina kanitha turakaga na wĩ mbeũ njithi handu hau bati guthii atia
Riu ria guthiaga ri maundu ni makoragwo me maingi muno makiria no ndonire ati kindu gigwitwo ma ni kuraga mundu ukombo-ini na hindi ria gukorwo kira andu uhoro wa ma ri ni guthiaga wega ta riu nie ta kuria gwitu ri ni thiaga ngaria na mbeu njithi na nie maita maingi ni thiaga ngamera atiriri ta riu haha ri ndina kindu fulani uguo ri ni tuthie twike undu munahi ati ona ndakunengera kindu gigwitwo igana riri ri ni gukorwo na kindu gigwitwo impact tondu hindi ria kunengera mundu thamaki ri wa munengera thamaki rucio no agagukora na nigetha tuike ati ni egugwitia thamaki ingi no ungikorwo kimune nduano umwoni uria gukorwo agitega thamaki ri muthenya wa rucio mugacemania nake na thamaki na niwe ugakugaira uguo riu nie ni ndoraga ngona atiriri ta riu ringi ni ta tauni ya kuria gwitu ngano ri ngona ringi ni yagia giko muno ri kana ringi ni itiganeirio ugathie ugetha mbeu njithi ukamera atiriri kiria ndina kio kinini ri ni tuingire haria ai tutherie kindu gigwitwo tauni ino nigetha tukorwo tukimake impact we ni ukuona gia kuria hwaini na ni ugukorwo ringi aria methe waku ni megukorwo makiona gia kuria na undu ucio ri no ugucoka utuike ati ni ukurehe impact hari thiini wa society ugathie ukarora ringi handu hangi ri ni harabatarania ringi taru ni tuge ta murimu uguo ri ni ukuona haha ri ni harabatara kunyitirirwo uguo naho kona atiriri aiko ndi no hoti uyu ri ni wega kunyitirira no kindu kiria ngoragwo against ri ni aria riu mathia makihenanagia to he mundu ukaga akamwira riu ri uri mwina murwaru na ndona ni muretha mbia na ringi mbia icio ri ni ngumuhe cigana ona pledge ri agacoka agathie mundu ucio gutura andu megutura manegenaga makiugaga ngani atwiriire kina uguo nie ni njiraga mbeu njithi atiriri tutigetigire nie ndoka okorwo ndina ciringi 500 makwa okorwo ndina ciringi 1000 yakwa nie ndoka okorwo ni uhoro ucio ta wa murimu ngauga nie ni ndoka na ngai ahotithitio na ngumunyitirira u wanjira undu ungi ugakora ati ringi he undu itangihota for instance ni uhurirwo ni mundu ukaigwa mundu agikwira riu ri ni ndironire ni uraruga mai na ng'ombe yakwa ni irakuire na ni ndona ingi rauma ngiri ite haha ngwendaga ungurire no warora ri ukona ndungihota undu uriku ndungihota undu ucio ni twiragwo maundu maingi riu nie ngiuga atiriri nie hakwa ndita Kamau wa Waithira nie wanjira uguo ri ni ngukwira atiriri riu nie ri ringi haha ri ndingihota undu uria ingihota ri ni uyu no tuthie tucokaniriria andu haria itura-ini riria tuge ringi wa ngiri wa 5 tuthie tuone cigukinya cigana ona to nginya twambe tugure ringi ng'ombe iyo ya ngiri 8 no tugure nini na bei nini nigetha ethie kurite na mundu ucio akorwo ena kindu gigwitwo ng'ombe uguo ri macio ni maundu maria tugeragira no nie nyonaga above all undu uria wa bata muno makiria no kwaria uhoro wa ma na kwira andu uria guikaire matikumenaga right ni tugucoka tucokererie tukithii na mbere na kuigwa woni wa aria tukiri nao guku aria marakorwo makihuranira iturwa itiganite kuma gwa mundu gwitwo John Thuo kuria giturwa kia mubunge Girigiri mundu gwitwo Kamau wa Waithira kuria mwena wa Sharagita na mundu gwitwo Joseph Chuchu kuria mwena wa Karau no mbere ndaya titikire twambe tukuthuke kuria mwena wa Laikipia tunyitane na mundu gwitwo Peter Mwangi tuigue woni wao. Thengi muno mundu gwitwo wa Karura wanyu tuna gitonga wa Mbui tongo wa tari ni ati ndi guku county-ini ya Nyandarua na guku ni itura ria Gatimu tukiaria na andu ethi guku ndio wakimenya ma ni mahinda ma uteti mwerekerini wa githurano kia mwaka wa 2027 na utorio andu aingi ni makiyumiritie na gaka ona kahinda gaka ona andu ethi ona no meyumiritie na ni uki kaingi gukiragwo andu ethi meragwo ni atongoria a ruciu no turakiurania atiriri andu ethi meragwo atongoria ruciu ri aria mereyumiria ri ni mihingi iriku maracemania namo ni moritu mariku maracemania nao tukiri haha na amwe atongoria andu ethi kuma kaunti ya Nyandarua tukigeria kurania mihinga ni iriku maracemania nao andu aria especially andu aria mareyumiria andu ethi kuhuranira ite. Wa mbere njuge ni njitagwo John Mtetezi na ndi mutongoria wa mbeu njithi guku kaunti ya Nyandarua na undu wa mbere uria ukoretwo gituhinyiriria twita mbeu njithi kana mbeu njithi na meyumiria marenda utongoria ni gukorwo ugikinyangiririo ni atongoria aria me hau ite-ini na atongoria aria maikangitie tumiaka ni tondu ni monaga mbeu njithi me threat hario makona meri kigiria ta mangiuka mamatunyo utongoria ucio uguo riria wonekana we wina ambition kana wina kioneki ugakorwo na wathi micemanio ya muingi ndungiheo kanyaga
kwaria ugakora ni urarugwo ugakora ni urathie uguo wathie tu kuoneka tokaria ukahithwo kana ukarugwo riria kuraheanwo nabathi undu wa keri ni ati mbeu njithi riria mundu ta mbeu njithi areyukiriria ugakora atongoria aria twina thikũ ici matiendaga mbeu njithi mundu uroneka na ugi na utongoria thiini wake mundu uroneka no orie kiuria mendaga mundu uria mekuiga hau akaugaga uria o mekwenda uguo ugakora andu aingi aria tungikorwo tukienda utongoria kana tungikorwo tukienda ite ici ugakora tutirahota kuona kanya kau uguo tondu andu aya marenda mundu uria mariraga iko ungi koguo ugakora hena thina muingi uria ukoretwo ugitugia na nikio turauga ihinda riri andu aitu ta mbeu njithi twitikire tunyitirire andu aitu na aciari itu tondu mutuire mutwiraga uhoro wa rucio reke mumenye rucio ru ni rukinyite na ni umuthi. Thank you. Ucio ni uge wa mundu gwitwo Mtetezi nawe hihi uge waku ni uri tukiambia na maritwa. Thengio muno maritwa makwa ni Mburu wa Maina kana Sam Janja nyumite Gathanji Njoroko ndi mutongoria wa mbeu njithi Nyandarua njuge thiini wa mbeu njithi aria marenda ite kana aria maingirite siasa-ini ni turagerera moritu maingi muno tondu undu wa mbere mbeu njithi no hindi turaumire cukuru twarikire university na colleges na no hindi turakiyaka riu gakora mundu ndari na miaka mingi athukumite ona ningi hari thina ungi uratukora muthungu ni augire ati those with power have no ideas while those with ideas have no power na uguo ni gutaura njuge ati aria mena power kana aria mena utongoria matire na ideas no aria mena ideas matire na power na handu ngiuga horo wa ideas mbeu njithi ni ithu tuna ideas no tutire na mahinya kana tutire na power na nikio 2027 tuyumiritie tuke matura-ini tuhoe wira niguo tumutungate ta atongoria inyu tondu tugaga andu ethi ni atongoria rucio na rucio ru ni rukinyu. Thank you. Thengi muno ngwe hatukinya hau togo akigwa ni ati mihinga ikiri oho mingi no kuringana na atongoria andu ethi guku kaunti-ini ya Nyandarua maruga na githweri kama sio sasa ni sasa hivi no meguthi na mbere na gutindikana matigie ati ona no magia na kanya joe mweke gucokia mwaro mwena ucio wa studio kuma guku Gatimu guku ni Oru Njoroku kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Peter Mwangi. Ngatho muno makiria Peter Mwangi ni woni wa aikaria kure mwena wa Laikipia. Tugucoka nawe mundu gwitwo Thuo John kuma kure mwena wa Girigiri na kiuri giki ni tondu wa mbeu njithi aria megũkorwo makirika gukorwo magithi gwetha kura kuri aikari o aria meguthi gukorwo makimariria ni ugwiciria mundu akirikia kurikia githurano na agikorwo ndegucagurwo no akorwo hi akigumirwo ni thina wa meciria ni undu wa ciraniro iria hi arakiriire andu ni undu wa gukorwo kwineana kuri arekianite mbere ya andu ni ugwiciria mbeu njithi ni marabatara kwirwo memenyerere hihi. Thengiũ muno wa Karura. Hindi ciothe ukuingira utongoria-ini ni hendaga ugakorwo witite kamucamanio na ugakorwo umenyete ati ni kuri kuhota na ni kuri kuhotwo no ndubatie kumenya kuhotwo ni taki iyo niyo the first principle no ona ungiaga guthurwo ihinda riu ri ni Girigiri ni ndarugamite 2022 na kiama kiu gia Tunyani no riu makindunya na makinyarira na makihenia na ningĩ ni maramenyanĩa no niĩ ndia ona ndiagĩire depression tondu miaka yakwa ni yanjiraga there is still more I can do na hena kanya ke mbere wakwa na niko gaka so niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie there is still tomorrow na mbeu njithi ĩyo taruo na my brother haha arĩo kĩama-inĩ kĩu gĩa Tunyani nĩ aramenya atĩ onokorwo ndanaheo nĩ aramenya hĩndĩ ĩngĩ angĩhota kũbanga maũndũ wega na athikĩrĩria andũ kũringana na ũguo tũrauga nĩ akahota andũ acio no makamũigua tondũ aciari acio na athuri acio na mbeu njithi no mathuranaga ũguo mwena-inĩ wĩgiĩ gũthũka meciria rĩ no ũkorirwo woete ũndũ ũcio tarĩ lazima tarĩ we ũbatiĩ wĩhe where else nĩ andũ urathi kumarĩria gũtirĩ mũndũ wanatongoria ehete kanya kau we mwene nĩ kũheo aheagwo nĩ andũ ũguo nĩ gũkorwo na ngoro open na ũkarĩria andũ acio na ũkamenya no makũhe na no makwĩre eterera brother. Alright, reke tuke kuri mundu gwitwo Joseph Chuchu kuma kure mwena wa All Kalao. Riria urakorwo ugithi campaign ciaku ni gukoragwo na endu a wendi mwega aria mekunyita guoko na hihi kiama onakio na ikorwo gikinyita andu moko aria marakorwo magithi gwetha kura. Hindi yothe warugama na wetuma tugaga mbere nene
no nginya wambe umire witume wetuma riu wiku kiharo-ini niguo ringi wonaga arata igana ona ringi mundu wa wendi mwega agakwira ndona no wagerie muno mwanake niguo guteithia na ngari ta riu uria njugire nie wiki cia mbere cia campaign ya nomination ni ndahuthagira nduthi no ngithiathia ngoguo hindi imwe gwathire gukiura muno muthuri umwe tweyuite gwake akinjuria he na riu tondu urathie na nduthi ri micemanio wengi uguthie atia ngimwira riu ri turathie micemanio ria igana mbura yaura ri tukamba gwika atia akinjira he riu kuma rucio ri ni nigukuhe ngari yakwa na ngari yo niyo guthiuruka nayo ku ugithie campaign koguo mbere nene no wambe witume wetuma wiku kiharo-ini guthiagaga andu a wendi mwega tondu hindi ciothe ri ungirutira ona Ngai mwenyewe nene werutira ndaga gutuma taraika ake moke meke atia makunyitirire undu uria ungi agikorwo ni mwena wa kiama kiama maita maingi ukoraga nikio ukora na nyamu nikio ukora gukorwo na nomination ciarikia gwikwo ni kwatigwo riu ni kwagia na candidate uria wa kiama kiu kiama no nginya rimwe gioke gichipin ni undu wa rigi campaign materials na maundu mangi rigi logistics hana haria no mbere ya nomination ni hakohe na uritu tondu kiama tariu uguo uronire turari andu 10 no hinya muno kiama ringi gioke gitu support turi ithuothe 10 no nginya inywe mwambe mwirutire mwathie uria andu mekuga u niwe ukurirukia federa na kiama kia UDA riu ucio ringi niwe thirikari iguka ichipin o ti thirikari kiama nikio giguka gichipin kiuge hantu guteithiriria ringi na materials cia campaign tondu campaign ni activity igoro muno na makiria kwi mbeu njithi aria matari na resources koguo andu ni moka na magateithia ta riu ni ndiri umwe andu aria ringi ndirahotire guteithio ni arata igana na ndirahota gukinyaniria hau aja ni ihenya ya ikanaca no ukorwo ukira mbeu njithi wi hau onda ukorwo ukiingira uteti-ini ni ndu wa maundu macio urakorwo kiuga kuma hangi na haria akorwo akioya runi nigetha ingire thiini wa uteti aca right ngathe cia mwanya muno makiria ndaika-ini no ndirakorwo ngimenyithia tumetukiriro hanini tumenyithio mamwe maria atukuhaririirie thiini wa mohoro ma thaa 7 ni tugucoka tucokererie na koguo ndugathi kuraya.